Kwĩna mahĩtia mekĩkire, na nĩ mahĩtia meho, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩigua, the audios iria tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria, na tũgakĩigua hena mahĩtia mekĩkire. Nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ ma, niĩ ndathikĩrĩria audio iria hotete gũthikĩrĩria iria cianakorwo ikĩrekererio social media, no njuge atĩ nĩ ma. Ngoro ya Triza nĩ nguraru na ĩna ruo kana nĩ ĩkoretwo na ruo na nĩ akoretwo akĩrũa mbara mũno ta audio ĩrĩa ĩrarĩ ho recent. It was a bit emotional rĩrĩa ndĩramĩthikagĩrĩria. No gũtikĩrĩ mũndũ ũĩ ithuĩ ithuothe arĩa tũrathikĩrĩirie nĩkĩ gĩathiĩte na mbere gĩgatũma ruo rũu rũkinye hau, nĩ tondũ nĩ ruo rũraiguĩka nĩ ruo arĩ naruo rũingĩ ngoro. Ũguo nĩ ngwenda gwĩtĩkĩra atĩ nĩma ngoro ya Triza nĩ nguraru na Triza nĩ mũhĩtĩrie kana Karangũ nĩ ahĩtĩtie. Na oho nĩ ngwenda kuga atĩ nĩma nĩ harĩ mahĩtia makoretwo makĩoneka mangĩ manene. Matĩ hihi ũrĩa ndeto ici cianakorwo ikĩgeria gũcũbwo, hihi citirĩ ciakorwo cigĩcũbwo na mwerekera, kana citirĩ ciakorwo igĩcũbwo na mũcũbĩre wa atĩ nĩ ĩkũhota gũkinya mũico, kana nĩ hekũhota kũgĩa na kũiguana ũhoro ũyũ ũtigwo na thutha. Na nĩ ngoretwo ngĩgeria gwĩciria ta mũndũ, ndikuga nĩ Ngai ũnjarĩirie tondũ ndikwenda kwaria matũhũhũ njuge nĩ Ngai ũnjarĩirie atanjarĩirie, nĩ ũrĩa ngoretwo ngĩciria na ngĩigua thĩinĩ wakwa, nĩ atĩ ndathikĩrĩria rũgano rũu nĩ rũgano rwĩna ruo rwa mwena wa Triza, ndacoka mwena ũyũ ũngĩ wa Karangũ nĩ rũgano rwĩna ruo rwa maũndũ marĩa makoretwo ho, ngakĩona thĩinĩ wa mũtũrĩre wao kana thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa Karangũ gũtirĩ na thayũ kana nĩ ta mũciĩ wĩhĩtĩirwo nĩ ngoma. Na ndoka tu kuga ũndũ ũmwe, na rĩu macio nĩ mawoni makwa ta Apostle John Paul. Ũndũ wa mbere ingĩenda kũhoya, ingĩenda kũhoya Ngai na ndĩmũthaithe mũno, ahonie ngoro ya Triza na amũhe thayũ, ahonie ngoro ya Karangũ na amũhe thayũ, na Ngai ũrĩa warĩ ho mahinda marĩa ngoro icio ciacaranirie, igĩtuĩka mũthuri na mũtumia na magĩtuĩka ũmwe ta ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga, Ngai ũcio warĩ ho aroarahũka nĩ tondũ wa mũciĩ ũcio, nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩyo na nĩ tondũ wa twana twao. Ngwenda kuga na muonere wakwa na ũrĩa ngoretwo ngĩciria ũhoro ũyũ mũno, na ũrĩa maũndũ maya makoretwo, cikoretwo ciĩ waves ihana makũmbĩ, ma iria ũrĩa rĩgĩaga na makũmbĩ. Muonere wakwa na ũrĩa ngoretwo ngĩgeria kũrora ũndũ ũyũ na ngĩwona niĩ, ici nĩ spiritual wars. Mũciĩ wa Karangũ wĩna spiritual warfares, na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta mbara cia maroho kana mbara ngoma ehĩtĩte kana aingĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kana mũciĩ wa mũndũ agatua matua ma atĩ niĩ nĩ ndoka hihi kwa avenge kana gwĩka ũru. Nĩ ngwenda mũno tũgerie kũrora mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Nĩ ngoretwo ngĩona tũatiko tũingĩ tondũ nĩ harĩ kamwe ndĩronete nĩ anauga atĩ nĩ ahoyaga Ngai amũhe mbia nĩgetha ona mangĩkahĩtania na mũtumia wake makathiaga gũcũbĩra icio icio Dubai. Ngakĩũria hakinyire ha na gwathire atĩa gũgĩtuĩka atĩ no makorwo mena dispute ĩkinyĩte to that extent. The bitterness and the pain ĩrĩa o mũndũ enayo ngoro, it is unbearable pain. Nĩ ta o mũndũ ena ruo rwake kana marakara make kana ũrĩa arauga kana hihi ũndũ ũrĩa araigua we nĩ mũhĩtĩrie. Niĩ ndarora na mũrorere wakwa nĩ ndĩrona atĩ hena maroho marahũkĩte moru mũno ma ngoma mehĩtĩire mũciĩ wa Karangũ. Na ũndũ ũmwe ndĩreciragia na mwĩcirĩrie wakwa ta mũndũ nĩ atĩ Karangũ nĩ mũndũ ũhungurĩte nyũmba nyingĩ mũno kana mĩciĩ mĩingĩ mũno akĩgeria gũteithia andũ arwaru. Ũkaigua ũyũ arekire atĩa, ũyũ arekire atĩa, ũyũ arekire atĩa, tondũ twamũmenyeire mĩcango-inĩ, ona niĩ ndamũmenyire nĩ wa mĩcango, ona ngĩmwetha nĩgetha oke andeithĩrĩrie nyone mbia cia gũthiĩ thibitarĩ. Ĩ hihi thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno Karangũ anahungura rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ hihi athire, kwĩna maroho mamwĩhĩtĩire, Na makiuga atĩ no nginya ma avenge na mekũ avenge na kũmwĩkĩra ruo na kũhurunja mũciĩ wake tondũ rĩmwe nĩ nyonaga andũ manahikania na makagĩa kana ka mbere ga kerĩ ga gatatũ. Ndireciria mũciĩ ũcio ti mũciĩ warĩ na kĩrĩko gĩa atĩ nĩ megũtũrania marere twana twao na matũre na mũciĩ wao wĩna gĩkeno, no nĩ hakinyĩte handũ ha atĩ ũguo tiguo kũrĩ. Ngona ngoma na njĩra nene mũno warahũkĩte nĩgetha arũe mbara ya kũnina mũciĩ ũcio wa Karangũ na kũnina Karangũ we mwene na mũtumia wake na kũnina ciana ciao, tondũ maũndũ marĩa mothe me social media na maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩ circulate internet ndĩriganagĩrwo kana social media ndĩriganagĩrwo, na ciana cia Karangũ no irakũra. Ũguo nĩ makonaga maũndũ maya na tarĩa tondũ ta mũraya nĩ mũndũ mũgima rĩngĩ arĩ o maũndũ aranyita kana arona. And it is so tormenting mwana ta ũcio akĩigua maũndũ mangĩ makĩario megiĩ nyina, megiĩ ithe. Ngai aromateithia maũndũ macio mehere thĩinĩ wa meciria mao, ciana icio citikanamorie ciũria makaremwo nĩ kũmacokeria. Niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrona kana ingĩenda kwĩhoya kũrĩ mũingĩ, nĩ tũhoerei Nĩ tũhoerei Karangũ wa Mũraya, na nĩ tũhoerei Teresa, nĩ tũhoerei mũciĩ wa Karangũ, nĩ tũhoerei kĩhiko kĩao, nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ na maroho marahũkĩte, hihi maroho ma revenge, marĩa mamaumĩte thutha. Tondũ warora kabere kau na wathikĩria audio ta rĩu ĩrĩa ĩrarilicĩtwo thutha, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Triza akĩrĩra ena ruo rũingĩ mũno ngoro. Juzi ningĩ Karangũ ndĩramuona social media akĩrĩra ena ruo rũingĩ mũno ngoro, ngona something is wrong. Ũguo as much as hena mahĩtia meho kana ũrĩa kũrĩ rĩ, nĩ twambei tũcirie ũhoro wa ngoro cia andũ aya, na tũmahoere mũno na tũhoe Ngai mũno atĩ kũngĩkorwo kwĩna maroho marahũkĩte, tondũ ngoma manarahũka kana maroho manarahũka, nĩ maroho maikaraga nĩ mathigithaga right left. Na ona no tũkire rĩngĩ tũkinye handũ tuone ta mbara yarũĩka kana ta gwatuĩka settled rĩngĩ, Karangũ nĩ asettle ũrĩa we arenda, Teresa nĩ asettle ũrĩa we arenda, ĩ ciana nacio, ĩ mũtũrĩre wao wa nahau rũciũ, ĩ na hihi rĩ, wangĩkorwo nĩ maroho kana mbara ciarahũkĩte cia ngoma rĩ, mbara ici nacio ũhoro wacio nĩ atĩa? Niĩ nĩ ndĩreciria atĩ ona tũkĩonaga ona tũkĩiguaga tũrĩ arakaru tondũ nĩ maũndũ ũraigua nĩma matiragũkenia, no nĩ ngwenda gũthaitha andũ mũno nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga Ngai na akaigua na agetĩka, tondũ niĩ ndĩ ũmwe mũhoeire Ngai na mũkahoera biũ na Ngai akaigua na agetĩka na agacokia mahoya. Nĩ njũĩ atĩ andũ aya ona no tũtue matua ma kũmahoera na kwĩra Ngai atĩ rĩu mbara ya andũ aya Ngai nĩ tũrenda ũmĩrũe. Na nĩ tũrenda wĩyonanie tũmenye atĩrĩrĩ gatagatĩ gaka rĩ nĩkĩ kĩna thĩna, tondũ Ngai atuaga cira na ma na kĩhoto. Nake mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraũ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ tondũ mũthuri nĩwe ũkĩrĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ, mbura ya naura ya mũihũro mũndũ ũrĩa ũngĩmĩkiria no mweneyo. Ona tũngĩgeria gwĩka atĩa kana kũhĩta maĩ kana ta rĩu ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na munĩko na kũrĩa maĩ mahiũ gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Ngai we mwene atatue matua ma atĩ mbura ĩno ya mũihũro yurĩte reke ndĩmĩkirie. Ĩno nĩ mbura ya mũihũro yurĩte, nĩ mbura ya munĩko yurĩte, nĩ rũĩ runĩte. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũnengera Ngai mbara ĩno. Maandĩko maugaga Daudi mahinda marĩa arũire mbara yarĩ nditũ mũno ĩtarĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya hiũ na matimũ, nĩ erire Ngai nĩ kaba angĩgwa moko-inĩ make tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ tondũ Ngai atuaga cira na ma na kĩhoto, Ngai nĩ egũtua cira wanyu na ma na kĩhoto. Na for the sake of ciana cianyu na mũtũrĩre wanyu wa rũciũ, tondũ mũrĩ andũ matakĩrĩ na mĩaka mĩingĩ, Ngai aroetĩkĩra kũingĩrĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, amũhe thayũ, amũhe gĩkeno, ahonie nguraro iria ciĩ ngoro cianyu na meciria manyu, na mũno makĩria amũteithie kũhota atĩ no mũikare thĩ mũcire, mũiguane na mũrĩkanĩre for the sake of ciana cianyu iria Ngai amũhete. Na inyuĩ andũ arĩa tũngĩkorwo hihi nĩ tũramwĩciria, andũ arĩa tũramwĩciria genuinely atĩ hihi niĩ ndĩ John Paul haha ngwenda gwĩciria ũhoro wa ngoro ya Triza ndĩna ma na ndĩna itarĩ na ũhinga, ngwenda gwĩciria ũhoro wa ngoro ya Karangũ ndĩna ma itarĩ na ũhinga, nĩ tũhoei Ngai mũno na tũthaithanĩrĩre Karangũ na Triza na mũciĩ wao na ciana ciao Ngai mũno, nĩgetha Ngai aingĩrĩre na oke atue cira wao na ma na kĩhoto, tondũ Ngai atuaga cira na ma na kĩhoto, na kĩhoto kĩa Ngai gĩkũrũgama maũndũ mothe nĩ makeiga. Ũngĩnjĩta handũ mũkawa-inĩ, o ndeto iria tũkwaragia nĩ ndacirekondi na nyambĩrĩrie gũkũhũnga nĩgetha Oh, so sad. Kana nĩ politically rĩngĩ tũkwaragĩrĩria Gachagua ũru kana tũkwaragĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Ruto. ũru kana mũmbunge. No ũtaimeire harĩa ngwaria. Sure, sure. Niĩ hakwa ũharekondi. Nĩho tũkugaga kũmbekanĩra kĩihũ. Tondũ ũrenda rĩu woe kanyamũ kau ũnyarirage nako. Sure. Ona akorwo nĩ ta ndeto ta icio tũrona mĩtandao-inĩ cia mĩciĩ ene rĩ, kĩrĩa gĩgũtũma ũhũrĩre mũthuri ũmũrekondi, ũhũrĩre mũtumia ũmũrekondi, andũ makĩrũa nĩ irarekondwo, Kana mũtumia waku hĩndĩ igũrũ nĩ igũrũ, kana mũtumia igũrũ nĩ ũmũrekondire, mũthuri igũrũ nĩ ũmũrekondire. Tũndũ tũu kũronania atĩrĩrĩ, at a certain level tũtirĩ tũrakinya handũ tũke tũgatuĩka atĩ no twĩtwo andũ mena integrity na andũ mangĩtwo agima. Na andũ mamenyere kũhũthĩra thimũ ici wega. Ĩ tondũ rĩngĩ rĩ, ona nĩ ũrakora mũndũ me handũ aroya andũ ka video. Ĩma. Na nĩ hĩndĩ andũ rĩngĩ rĩ, angĩ matiũĩkaine rĩngĩ ona nĩ makundaga kawaini. Sure. Wakĩũrũrio ũguo. Wacoka wakaiga hau ũguo na mũndũ nake harĩa nĩ hĩndĩ rĩngĩ yagambio chuku. Na ndoĩkaine ũguo. Rĩu amĩiga rĩu hau ũguo. Gũikarangĩte rĩ, nyamũ rĩ, mũthuri nake ekũhurũkĩte na arata ake Roasters rĩ, ona kanyamũ kau aikĩrio nĩ mũka. Kumbe kagucirio tene na mũkaikĩrio. Nona? Yes. Haiya, na hĩndĩ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ona hoima na hiki. No njohi mũranyua na hiki. Na ndoĩkaine nginya kũndũ nĩ anyuaga. Nona? Yes. Maũndũ mau mothe rĩ, andũ nĩ magĩte kũgimara. Ona mũndũ aragĩgwĩtanĩra. Ona arũme. Ũkaigua ĩhĩ, nĩ matonya harĩa homeland na mũhiki. O rĩo rĩ, ũkona mũtumia waku aingĩra. Kumbe nĩ wĩtanĩirwo. Na rĩngĩ ona mũndũ ũyũ rĩ, nĩ kawĩra egũkũheaga. Nĩguo. Ũgĩgacoka kũiguithia mũtumia ũyũ hatirĩ ũndũ mũrĩ, ambĩire gũthũkio mũtwe. Na arũme aya mamũthũkia mũtwe, no puru marahũra, metuĩte nyakega mũno, no puru marahũra. Ũrimũ ũcio Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ tũkwenda tũũnyihie. Na ndĩronire mũtumia ũmwe wa rũraya akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrathiĩ tũkegũithia mũno. Tondũ nĩ tũratindanĩra na maũndũ ma gũcuhũra na igũrũ. Ona rĩngĩ tũkariganĩrwo atĩ bũrũri ũyũ wĩna maũndũ maguo. Kwĩna ũhoro wa devolution ũrathiĩ na mbere. Ũngĩũria andũ kana kwĩna devolution ĩrathiĩ na mbere Gĩthumo, nĩ anini Moi. Moi. No nĩ moĩ nĩ amarekondanĩte gũkũ. Nona. Na nĩ ya wĩra wochirwo mũno. Na nĩ ya wĩra wochirwo mũno. Na nĩ moĩ nĩ thuruarĩ cia ũ anga cironirwo. Nona. Yes, yes, yes. No ũhoro wa ũrĩa America na policy ciayo irauga igũrũ rĩa Kenya na ũrĩa barabara igwakwo, ũgakora matiũĩ. Tondũ nĩ twambire gũtigana na maũndũ marĩa ma bata, tũkĩamba kũrũmbũyania na tũmaũndũ tũtũ petty, twa kũnina ũyũ, twa kũnina ũyũ, twa kũnina ũyũ. Na ithuĩ arũme na ithuĩ tũgĩcenjie. Maũndũ mangĩ marĩ ma atumia. Yes. Na makorwo me mega mũno na atumia. In fact, ona ndainaga ona atumia maracigua na arũme tondũ twacenjirie. Rĩu ndeto iria rĩu twaiguaga na atumia ũkamenya he tũteto waigua ĩ. Na watũigua na mũtumia waku ĩ. Rĩu ũcigu atumia nĩo maiguaga rĩu na arũme. Muna arakĩnjĩra. Muna arakĩnjĩraga. Ona mpendwa akĩrwo aranjĩragĩra Blue Spring. Yes. Tondũ tũtuĩkĩte a mũhahĩ. Arũme twĩna mũhahĩ mũru mũno gũkĩra atumia. Mũhahĩ wa arũme ũingĩhĩte gũkũ gũkĩra wa atumia. Na njukũ cia arũme cingĩhĩte. Ona ũngĩrora recording icio nyingĩ irekanwo gũkũ na kĩ, o atĩ atumia magakorwo mekĩte. Njaga icio iroywo, ona ũrakora nĩ arũme marakorwo moete, agaceti mũndũ. Na twathiĩ gũkorwo na mũhiki ũrĩa nawe wĩcete handũ, woyage video. Mũndũ ũyũ nĩ egũtũne mbia. Maũndũ mau mothe marakorwo na arũme. Ũcio nĩ wana wĩna arũme, na mũndũrũme wa tene ndahanaga ũguo. Hau no nginya tũrore. Watu angalia hapo. Na mũndũ wanagũkenia, geria tu ũrĩa ũngĩmũhumbĩra. Nake mũndũ wanagũkenia hau naho nĩ very important. Yes, yes, yes. Kwĩ hĩndĩ ũtoĩ ũndũ ũngĩ. Kwĩ hĩndĩ ũtoĩ ũndũ ũngĩ. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ o ũguo. Hĩndĩ ĩyo woĩ o ũguo rĩ, Hĩndĩ ĩyo woĩ o ũcio ũcio. wakuonagia o ũguo rĩ, Ĩĩ. nake mũgitĩre. Ĩma. Ĩ, ndũkamũ expose gũkũ, ũmũrumithie, ũmũnyaririthie. Ĩĩ. Ona Bishop Ben ndagĩtwĩraga. Yes. We ndangĩaria ũhoro wa mũndũ wanamũkenia. Exactly. Niĩ naniĩ ũhoro wa mũndũ wanangenia. Ĩĩ. Niĩ ndingĩũka haha Ĩĩ. ndĩmũcambie. Sure. Na nĩkĩo rĩrĩa rĩothe ũnyonaga niĩ ndeto ciĩgiĩ ũyũ akĩnjĩka, ũyũ akĩnjĩka, njũkaga kwaria iria ciarehwo. Ta icio githĩ ti gũkĩrehwo irarehirwo. Ona ũcio nĩũĩ kwĩ hĩndĩ agũkenetie. Ĩĩ. Ndũngĩtinda atĩ ũkarĩa ciake. Ndingĩenda gũtinda ngĩaria ciake. Yes. Nĩwona? Tondũ nĩ mwago-inĩ. Nĩ waganu-inĩ wakwa. Hau reke therie. Hau ndarĩ waganu-inĩ wakwa. Na njũĩ nĩ gũkena rĩ, ngiuma na maithori. Ndoimire ngĩinaga. Nona, ndoimire ngiugaga mbu. Nona, no mũndũ haca wanangenia tondũ hatikĩagĩte. Ndingĩthiĩ gũka haha. Hau warĩ waganu na waimire ũkĩrĩraga. Ndoimire ngĩrĩraga. Onakorwo kũu kũngĩ hihi ndakĩrĩ rĩngĩ no ũgĩthiĩ ũkore wĩ ũkĩagana rĩ, no ũgakora atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ndakũhĩtĩirie rĩ, Yes. wathiĩ kũmũcambia nĩkĩ? Asante. Nake mũtumia waku, Ĩĩ. and I insist, Ĩĩ. na gĩkĩ ũkũrurĩre, Ĩĩ. your wife is sacred. Nĩwonaga ũrĩa mamu wanyu e sacred. Is a no-go zone. Ũhoro wa gũka kũmũ-discuss. Sure. Is a no-go zone. Mũndũ wothe ũngĩũka gũcambia mamu wanyu, ti mũrata waku. Sure. No mũndũ wothe ũngĩũka gũcambia mũtumia waku, ti mũrata waku. Sure. Koguo niĩ ta mpendwa njũĩ atĩrĩrĩ, Mama Daisy is sacred. Wow. Koguo rĩ, niĩ ndingĩthiĩ handũ mũtandao-inĩ ndũmũre kanua ndĩmũ discuss. Sure. That's true. That's true. Asante.